Ni ndakogeithia nie njitagwo Njeri wa Muigai. Gladys Njeri wa Muigai uria uikaine na ritwa ringi ta Njeri wa Muigai ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani, muhuri wa biacara na no mutarani. Njeri aciarĩirwo itũra-inĩ rĩũĩkaine ta Kambara Mathioya, Gĩtugĩ kaunti ya Murang'a, na agĩthomera o kaunti ĩno nginya kũrĩkia mathomo make. Njeri ahikĩire mũthuri wake mwaka-inĩ wa 2000 arĩ kairĩtu kanini, nĩ kĩrĩa augaga nĩ thĩna wa mũtindĩkĩirie kĩhiko-inĩ, kuona ihinda rĩu arutaga wĩra wa nyũmba kana housemaid. Nĩ thĩna ũrĩa wamũkũrĩire maitho, na thutha wa gũcemania na mwanake ũramwenda, Njeri ndaigana kũrega, ĩndĩ athire akĩhika, kũrĩa ahikirio nĩ mũini mũnene bũrũri-inĩ wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũĩkaine ta Muigai wa Njoroge. Njeri nĩ nyina wa twana tũna, tũmwana twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ. Njeri wa Muigai amenyekire mĩaka-inĩ ya hau gabere, kuona nĩ mainaga na mũthuri wake Muigai wa Njoroge nyĩmbo-inĩ ciake na kuonekana thĩinĩ wa video-inĩ ici. Kumenyekana wega kwa Njeri nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwambirie rĩrĩa Njeri ambĩrĩirie kũina nyĩmbo ciake ta mũndũ kĩũmbe, kuona ona thengia wa mũthuriwe Muigai wa Njoroge gũkorwo arĩ mũini, Njeri onake nĩ ainĩte nyĩmbo ta kĩgongona. Nĩ harĩ ũndũ ũtigarĩte ndĩmũririkane ndungata ici gatagatĩ ka nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, Njeri nĩ egwatĩire ngumo na akamenyekana na gũkorwo arĩ mũtarani wa maũndũ ma ihiko na mũtũrĩre, kuona nĩ erĩga gũkorwo akĩitũrũra na kuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndakoretwo arĩ kĩhiko-inĩ gĩake na Muigai wa Njoroge, mũgarũ na ũrĩa gwatuĩkaga atĩ nĩ akorirwo akĩhikĩrĩrio na gũtuĩka rĩu Muigai nĩ wa atumia erĩ, wa mbere arĩ Njeri wa Muigai na wa kerĩ arĩ Stacy wa Muigai. Ndeto ici Njeri agĩciaria ceceni-inĩ ya Kameme FM, tabarĩra-inĩ ya njorua ya kothi ĩrĩa tabanagio nĩ mũmemerekia wĩgwatĩire ngumo nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũĩkaine ta Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top kana Mother Hen. Akĩaria tabarĩra-inĩ ĩno, Njeri augire rĩrĩa kĩhiko gĩake kĩambirie kũgĩa na mageca, nĩ ambĩrĩirie kũingĩrĩra ũnyui-inĩ wa njohi ĩtarĩ na gĩthimi na gũtuĩka arĩ addict, kuona arokaga kĩrabu rũcinĩ agatinda kuo na kũrara kuo akĩnyua njohi, kũrĩa thutha-inĩ acokire kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria kana depression, kuona akoretwo atiganĩirie nginya ciana ciake. Thutha wa kunywa njohi kwa ihinda iraya ma, Njeri nĩ augaga nĩ acokire kwĩta mũcemanio wa mũtũrĩre wake, akĩrigwo harĩa akaumĩrĩra na njohi ĩno, na agĩtua itua rĩa kwĩĩtĩkĩra na gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ, akĩenda na agĩcokerera ciana ciake acirere wega. Mwaka-inĩ mũhetũku wa 2023 mweri-inĩ wa Dithemba, Njeri wa Muigai nĩ ambĩrĩirie initiative ĩrĩa yũĩkaine ta Woman of Courage, igongona rĩrĩa rĩatabanĩirio mũkawa-inĩ mũnene wa The Mark mwena wa bypass, na amwe arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na mũini Muigai wa Njoroge, mũtumia mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu Ann wa Mũratha, mũtungatĩri wa kanitha wa Prayers Beyond Boundaries PBB Lucy wa Njeri, mũtumia wa mũini wĩrĩga kũhurũka John de Mathew ũrĩa ũĩkaine ta Sarafina de Mathew, Miriam wa Mũthũngũ, gatagatĩ ka ageni aingĩ arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ. Initiative ĩno nĩ ya gũtara na kũmĩrĩria atumia arĩa manahinyĩrĩrĩka mũno thĩinĩ wa ihiko ciao, kũrĩa Njeri ahinyagĩrĩria atumia kwĩĩkĩra maũndũ mao na kwĩenda o ene, ona thengia wao gũkorwo marĩ ihiko-inĩ, kuona rĩrĩa atumia aingĩ mahika maikaraga thĩinĩ wa comfort zone, magatiga wĩra kũrĩa marutaga na gweterera maheo na kũheo nĩ athuri ao, ũndũ ũrĩa mũthia-inĩ ũcũngagĩrĩria maithorio na kĩgirũko kĩingĩ harĩ atumia rĩrĩa ihiko ciao ciambia gũte mũcamo, kuona kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo.
Tariki inya mweri wa gatandatu mwaka uyu Njeri ni eriga gukorwo na mucemanio munene wa atumia na airitu mukawa-ini munene wa Blue Springs. Mucemanio uria wahetwo ritwa The Wise Woman, uria wari wa gutara airitu atumia othe me ihiko-ini matari ihiko-ini na aria mari thiini wa courtship na hihi uria mabatie guikara na endwa ao kuria Sarafina de Mathew ari umwe wa atumia aria mekinyitie guku mucemanio-ini uyu. Njeri wa Muigai ni mutumia wendete gutarana na ni ahuthagira platform citiganite niguo gukorwa kiariria rumiriri yake na muno makiria mutambo wake wa Facebook uria aingagira live kuona ari na arumiriri makiria ma 200,000 na oho ni arehaga tabarira ya cama wa muturire thiini wa rurenda rwa YouTube yake kuria marehaga hamwe na murata wake wa gite kia mbere uikaine ta Grace Destiny hamwe na muiritu ungi uikaine ta Anita G. Ann uria utaranaga maundu ma uriri. Mieri minini thutha wa Muigai wa Njoroge gukorwo akiina rwimbo ruikaine ta Nyagacu, Njeri ni akorirwo akiukirirwo muno guku nenda-ini cia ukinyaniria. Andu makiuga rwimbo ruru ni Njeri wagikoragwo akirongorerio kuria na gwathuri aige makoragwo makiuga ati hihi Njeri ni akoragwo agite atumia ao ni kurigwo hihi mundu umite kihiko-ini giake agihota gutara atia mundu wi kihiko-ini. No ona thengia wa rwimbo ruru gukorwo rukimukirira muno na andu kumukirira na njira nene, Njeri ndaigana kwaria ciegie rwimbo ruru na nginyagia muthenya wa umuthi ndari atumura kanua kwaria ciegie rwimbo ruru. Njeri wa Muigai ni mwendi thayo na kaingi ni aririkanagia andu kwiyenda na kwiyethera gikeno kia ngoro na magaikaraga na thayo kuona wina thayo wa ngoro nduri hindi ukahotwo ni ihuhukanio cia muturire. Oho Njeri ni akoretwo akiruta wira na kambuni imwe ya wendia wa ngundu yuikaine ta Faraja Settlers Limited gatagati ka mawira maingi maria akoragwo akiruta. Hari ciugo iria Njeri endete muno ni ciegie self love and appreciation. Kuona rurenda-ini rwake rwa Facebook ici nicio ciugo iria akoragwo andikite. Life is what you make it. Be happy always and appreciate yourself more. Self love is the key. Hihi ni wiyendete, ni witugagiria, ni wiitikirite. Icio nicio ciuria imwe cia iria Njeri endete kuria arumiriri yake. Njeri wa Muigai ni kionereria kiega gia ati mundu ndaturaga haria agwiriire na mundu angigwa okiraga akehura rukungu na agathie na mbere na rugendo. Hihi wathoma atia na rugano rwa Njeri wa Muigai? Ni rwimbo ruriku rwake wendete muno na hihi niki gitumaga mwende? Umuthi tukurongoragia rugano rwa Njeri wa Muigai ari ta thahabu itu. Twaririe thiini wa comment section utwire ni muini kana mundu uriku ungienda twike rugano rwake. Riu ni ruo ruma rugano rwitu rwa muthenya wa umuthi mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media na nguhoe na gitio agikorwo ni rita ria kuria mbere gukorwo ukirorera video citu witikire gukorwo ugisubscribe o like na ningi ni wega ugikorwo ukihinya notification bell kana gakengere kau gakiri hau gwa mwena nigetha hindi ciothe tugikira thenema njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira handu-ini ha Gikuyu Flavour Media. Ni njitagwo Nyarari ya Murang'a. Nĩ ngatho.